Mwena wa Naikuru irabu nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ cirĩkĩtie kũhingwo nĩ gũkorwo no ninire na mĩkawa thĩinĩ, ene imwe magĩkĩrĩra kĩo harĩ kũthingata mawatho merũ ma thirikari. Rasida Grill nĩ kimwe gĩa kĩrabu na mũkawa ũrĩa ũiyũkĩtio thundũri mwerũ, na kũrĩa ũrĩngĩrĩro-inĩ ũramba gũthoma mawatho marĩa no nginya ũthingate na mũico ũkahĩtũkĩra macini-inĩ ya mwanya ya sanitizer ya mwĩrĩ wothe. Tangu hili janga la corona litokee na tumekuwa na mikakati ya kufungua. Tumeweka mikakati mbalimbali. Moja hapo tumeweka hiyo bana ambayo imeonyesha jinsi tunataka wateja wawe. Kisha tumeweka hiyo booth ya kusanitize. Baadaye tuko na chombo cha kunawisha mkono, kusanitize mkono, na kisha baadaye tumefanya mikakati ya kununua hiyo knapsack ambayo huwa tuna fumigate the whole premises after 3 to 4 hours. Nĩ kĩrabu kĩingagĩra andũ 600 no rĩu kũringana na mũbango mwerũ kĩraingĩra andũ 100 tu. Tumeweza kutenganisha jinsi ambavyo watu ama wateja wetu wanavyohitaji kuketi. Katika biashara hii huwa tuko na karibu watu ambao wameketi chini kikawaida huwa kama 650, lakini sasa jinsi ambavyo tumepanga viti ni watu ambao watakuwa chini ya watu 100. Aramati ya kĩrabu na mũkawa ũyũ maugĩte monete arĩ wega gwathĩkĩra watho wa thirikari nĩguo mathiĩ na mbere na biacara, makiuga ti ũndũ ũratũmĩra mbeca nyingĩ na no wega handũ wa gũikara biacara irĩ hinge. Na kile ambacho tunasubiri kwa sasa ni kupewa vyeti baada ya wafanyikazi kupimwa. Wamekuwa wakienda kupimwa tangu siku ya Alhamisi, lakini hiyo shughuli imeahirishwa mpaka siku ya Tuesday. Kwa hivyo nawataka kuomba wote ambao tuko na biashara kama hizi, tumevumilia kutosha, lakini tuhakikishe kwamba tumetimiza mambo yote ambayo yanahitajika ili pia wateja wetu wanapokuja hapa wakuwe ni wateja ambao hatuhatarishi maisha yao. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ gwathĩkĩra mĩto ya thirikari handũ wa kwĩhũra gĩthũri na macoke kwĩrira thutha-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.